ng'osho ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩona ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria 31 kumia raini ya 30 nginya 42. Genesis 31 starting from 30 to 42. Kĩambĩrĩria 31 twambie kamũhari ka 30 nginya 24. Harĩ ithomo rĩkuga ta ũũ: Jakubu agĩcokia akĩĩra Labani atĩrĩrĩ, thiĩte na hitho nĩ ũndũ nĩndĩretigagĩra, nĩgũkorwo ndĩroigire atĩrĩ, hihi ndũrĩ hinya ũkĩndunya airĩtu aku. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũronana mĩhianano yaku-rĩ, mũndũ ũcio ndangĩtũũra muoyo. Na rĩu ariũ aya awa meho-rĩ, ta tuĩria kĩndũ gĩaku kĩrĩa ndĩ nakĩo ũkĩoe. Nĩgũkorwo Jakubu ndamenyete atĩ Rakeli nĩaiyĩte mĩhianano ĩyo. Labani agĩgĩtonya hema-inĩ ya Jakubu na ya Lea na cia ndungata iria cierĩ cia andũ anja, no rĩrĩ ndaigana kũmĩona. Agĩcoka akiuma hema ya Lea agĩtonya ya Rakeli. Nake Rakeli agĩkorwo nĩwe woete mĩhianano ĩyo, akĩmĩkĩra matandĩko-inĩ ma ngamĩĩra thĩinĩ, akĩmĩikarĩra. Nake Labani akiururia hema-inĩ guothe na ndaigana kũmĩona. Nake Rakeli akĩĩra ithe atĩrĩ, mũthuri ũyũ, tiga kũndakarĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nemetwo nĩ gũgũkĩrĩra, nĩ ũndũ-rĩ, nĩ maũndũ ma mũndũ wa nja ndĩ namo. Labani agĩgĩcaria mĩhianano ĩyo mũno na ndaigana kũmĩona. Jakubu agĩkĩrakara agĩtetia Labani, agĩkĩmũria atĩrĩ, ndũkĩnjĩre ihĩtia rĩakwa, nakuo kwĩhia kũrĩa ngwĩhĩtie-rĩ, nĩ kũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũnũmĩrĩire ũrakarĩte ũũ? Ningĩ tondũ nĩũrurĩtie indo-inĩ ciakwa ciothe-rĩ, nĩkĩĩ wona kĩa indo ciaku gwakwa mũciĩ? Ta kĩige haha mbere ya ariũ a awa ona ariũ a thoguo, nĩgetha matũtuithanie ciira ũcio. Rĩu-rĩ, nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe, na rĩrĩ, ng'ondu ciaku ona mbũri cia mũgoma itirahũnaga, na niĩ ndirĩ ndarĩa ndũrũme cia mahiũ maku. Ningĩ mbũri ĩrĩa yakoragwo ĩrĩkĩte ĩgatinangio nĩ nyamũ ndiakũrehagĩra, no nĩ niĩ ndamĩrĩhaga, nĩ ũndũ ona ĩngĩkorwo ĩiyĩtwo mũthenya kana ũtukũ nĩ wandĩhagia. Nayo mũtũũrĩre-inĩ yakwa-rĩ, mũthenya nĩ kũũragwo ndoragagwo nĩ ũrugarĩ wa riũa, na ũtukũ ngoragwo nĩ mbaa, namo maitho makwa makaiyũrwo nĩ toro. Ningĩ-rĩ, rĩu nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe gwaku mũciĩ, na thĩinĩ wayo mĩaka 14 ndagũtungatĩire nĩgetha hikie airĩtu aku erĩ. Onayo mĩaka ĩngĩ 6 ngĩgũtungatĩra nĩ ũndũ wa mahiũ maku. Naho ha ũhoro wa mũcara wakwa-rĩ, wana ũgarũra maita 10. Tiga Ngai wa baba arĩ hamwe naniĩ, nake nĩwe Ngai wa Ibrahimu, owe ũrĩa mwĩtigĩrwo nĩ Isaka-rĩ, ti-itherũ ũngĩanyinũkia ndĩ mũtheri. Ngai nĩonete thĩna wakwa na wĩra wa moko makwa, na nĩkĩo aragũkanirie hwaĩ wa ira. Ithomo ritũ rĩkinyĩte hau. Mwathani arathime ithomo rĩake. Ngatho kũrĩ Ngai. Kahinda gaka nako kwaya magoce Ngai na rwĩmbo rũrĩa maharĩirie.
Tumahurire iroho wega. Thank you muno kwaya nĩ gũtũririkania Kristo nĩwe mũnene witũ. Tũkĩrũgame ithuothe ariũ na arĩa ithe witũ, tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na ciugo-inĩ cia wĩtĩkio wa atũmwo, tũrorete mũtharaba-inĩ ũrĩa tũtwaraga mathĩna maitũ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkwacithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo maũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩtũgũcoka kuona thara ya mũthenya ĩrĩa ĩ hau karatathi-inĩ 41, mũthenya wa mbere thutha wa Epifani. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku mahoya ma andũ aku arĩa megũkaĩra, na ũtũme atĩ maigue na mamenye maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, na ningĩ atĩ makaheo wega waku na hinya, nĩgetha mahingie macio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩtũgũcoka nĩgetha tũhoye Ngai athiĩ na mbere gũtũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoye Ngai atũhe wega wake. Nĩ ngũmũhoya tũnyitane ihoya rĩrĩ ithuothe twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nayo tũraga tene na tene, nayo tũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Gaka nako nĩ kahinda tũkũria gĩkundi gitũ kĩrĩa gĩtũtongoragia na nyĩmbo cia kũgoca, praise and worship, moke matũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ, na rũmwe rwa mahoya rũrĩa tũkũingĩra mahoya-inĩ marĩa tũkũhoithio nĩ Captain Faith. Karibuni, na ithuĩ ake tũkĩrũgame tũkĩgoce mwathani witũ.
Turagocaga yore muoyo, turagocaga yore muoyo, turagocaga yore muoyo. Aleluya, Jesu Kristo. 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 Gai wakwa, Gai wakwa wa magegania. Gai wakwa, Gai wakwa, Gai wakwa wa magegania. Gai wakwa, Gai wakwa wa magegania. Gai wakwa, Gai wakwa, Gai wakwa wa magegania. Twagotea we wa magegania. Twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. We moiguada we wa magegania. We moiguada we wa magegania. Wehokeku we wa magegania. Wehokeku we wa magegania. Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai. Nĩ wa magegania Mwathani, utia rĩake rĩ Ngai wakwa. Ndigekua na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Jesu akĩoya kanitha wake, hamwe na gĩkoira Tabura, tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire. Utia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndigekua na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathaganio mũhiki. Gatũrũme arĩ mbere yao, utia rĩake rĩ Ngai wakwa. Ndigekua na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ndigekua na marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ta ũcio waku. Gũtirĩ ta ũcio waku. Gũtirĩ hinya ta ũcio waku. Gũtirĩ hinya ta ũcio waku. Gũtirĩ thayũ ta ũcio waku. Gũtirĩ ta ũcio waku. Gũtirĩ thayũ ta ũcio waku. Gũtirĩ thayũ ta ũcio waku. Na hinya wa shaitani nĩ Jesu. Na hinya wa shaitani
shaitani nemuhotane Jesu arogoshwa Mwathani na hinya wa shaitani nemuhotane Jesu na hinya wa shaitani nemuhotane Jesu na hinya wa shaitani nemuhotane Jesu arogoshwa Mwathani damu ya Yesu hiyo damu ya Yesu hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa kame Jesu kame ya Jesu kame ya Jesu erara ya meya oh the blood of Jesus oh the blood of Jesus oh the blood of Jesus it washes white as snow na hinya wa shaitani hatane Jesu na hinya wa shaitani hatane Jesu na hinya wa shaitani hatane Jesu arogoshwa Mwathani Nĩ ihinda rĩega wĩtware mbere ya Ngai, jipeleke mbere za Bwana, ũmwĩre maũndũ marĩa ũbatarĩtio nĩmo. Hinya wothe wa Saitani nĩ ũrĩkĩtie kũhotwo nĩ Jesu, na nĩ ũndũ wa ũguo tũtirathiĩ tũrĩ aiki, tũrathiĩ na hinya ũcio wa Jesu. Mũmenyithie marĩa mothe makũgũmĩire, ũkĩhera mehia, ũkĩhera mahĩtia maku mothe marĩa mangĩgiria ũthengerere gĩtĩ kĩu kĩa ũnene nĩgetha ũtuĩke wa kũiguo. Rekei tũhere mothe nĩgetha mwaka ũyũ wa 24 tũthiĩ tũkĩonaga hinya wa Jesu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rekei tũmũmenyithie ũhoro wa bũrũri witũ ũrĩa tũkwenda ũikare, ũhoro wa kanitha witũ ũrĩa tũkwenda ũikare, ũhoro wa mĩciĩ itũ, ũhoro wa matũũra maitũ, nĩ tondũ nĩ atũhete hinya na ũhoti wa gwĩka ũguo, nĩ tondũ hinya wa Saitani nĩ ũrĩkĩtie kũhotwo nĩ Jesu. Nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, tũtingĩhota tũtarĩ nake. Ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũtũkinyĩtie haha tũrĩ. Nĩ tuonete hinya ona ũhoti waku ũgĩtwarana na ithuĩ mwaka ũcio wa 2023, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra mwaka wa 2024, na nĩ tũrĩ na mwĩhoko na nĩ twĩhokete atĩ we nĩwe ũgũtwarana na ithuĩ. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku. We ũtũrutire cikaro citũ, ona arĩa tũrĩ cikaro-inĩ na tũrĩ ngwatanĩro mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku Ngai,
tugikwira ni wagiriire, tugikuhoya turekere mehia mahitia maria mothe ungitutarira wage gutwarana na ithuĩ. We niwe uratwira ati ni ugututhambia tuhane o ta barafu. Twagikuhoya ithe witu wa iguru, we uthambagia andu magatuĩka ta barafu, ututhambie rucinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nigetha tugikurehera mabataro maitu witikire kumaigua ni twaguthaitha. Ni tondu ni tukwenda kurehe ithuĩ individually o mundu rita riake, ni tukwenda kwirehe mbere yaku Ngai Baba witu, nigetha tutuike etikiriku niwe. Na ni tuĩ ati twatuĩka etikiriku niwe Mwathani, maundu maria mothe tukuhoya ni ugutuigua, na maria kuona magiriire ni ugutuhingiria riu, ona mangi ni uguthii ugituhingagiria. Ni tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu ni utuhingĩirie maundu maingi, ni tukuhoete na ni tuonete ugituika maundu mega ona ma utugi, na maria utatucokeirie Mwathani, no turehoka ni ugutucokeria ni tondu ni turikitie gukumenyithia. Thank you Baba ni tondu wa gutuhe kanitha ta uyu, nigetha tukage kuo tugagucokeria ngatho turi ngwataniro, ni tondu tutire na mwihoko handu hangi. Mwihoko witu uri hari we Ngai, na nikio ni tukwenda kurehe mĩciĩ itu, turehe family citu hari we Mwathani. Baba witu, ona kuu Jerusalemu tutigire, uria tutigire ni moko-ini maku turakuneana Ngai. Tukineana ciana citu, athuri aitu, atumia aitu Mwathani, ona aria angĩ othe tuikaranagia, ona angĩ ti aitu no ni maikaranagia hamwe na ithuĩ. Twakuhoya ugiturathima ithuĩ, ona o marathime, ugitwararamiria mihaka ya wega waku, ona witikire kumararamiria ni tondu wi Ngai. Baba witu, ni tugukuhoya iguru ria aria arwaru mari kuu mĩciĩ-inĩ itu, angĩ mari mathibitari Ngai, angĩ ni tumoĩ na angĩ tutimoĩ. Baba witu, ni tukwenda kumarehe na kuri we, ni tondu we niwe muhonani uria munene Ngai. Baba witu, maririkane utamburukie guoko gwaku, ni tondu ona riria waturaga guku thi wekaga o wega Mwathani. Twagikuhoya umeke wega mari thibitari, umeke wega mari mĩciĩ-inĩ Ngai. We mwega na we mwihokeku, mwihoko witu wothe uri o hari we Baba. Ithe witu wa iguru tugikuhoya ona iguru ria mabataro maria mari kuu mĩciĩ-inĩ, ni tondu ni maingi. O mundu angitara make Ngai, Baba witu, we utwiraga ndunogagio ni ithuĩ ni maingi muno, na ni twakuhoya ithe witu wa iguru uthie na mbere ugicemanagia namo, ni tondu ni uratwira ati utonga wa iguru ni muingi. Ithe witu wa iguru utuheaga ona ugatukiririria, nikio ni turahoya ona ihinda riri ciana cierekeire gucoka cukuru kumagia rucio guthie na mbere Mwathani. Baba witu, ni twakuhoya, we niwe wikiraga kindu haria hatari, we niwe uprovidaga ta uria waheanire ndurume kuu kirima-ini ithe witu wa iguru. Isaka ari arutwo igongona Mwathani, ukihe Ibrahimu ndurume iria ari igongona ria muthenya ucio. Nikio ni turakuhoya uria turacuthiriria tukona gutire ithe witu wa iguru, twakuhoya we watuheire ciana, ni tuciamukirite na ngatho na ni twakuhoya ithe witu wa iguru na ihinda riri school fees irabatarania ona mabataro mangi maingi. Twakuhoya witikire gucemania namo, ni twaguthaitha maria mothe ithe witu wa iguru tukureheire twi kuu mĩciĩ-inĩ itu. Twakuhoya witikire guturirikana, tukiririkana ithe witu wa iguru ona kanitha witu. Thank you Ngai ni tondu wa gutuhe kanitha uyu tunganaga, ni turarehe mabataro maguo moko-ini maku, ni tondu ni kumenya ati giki ni kiambiriria kia mwaka, na ni tura kick off na maundu maingi ithe witu wa iguru maria maigitwo mbere nigetha matuike magwikika. Twagikuhoya uthi na mbere gutuhuthira ta uria we ukwenda, nigetha kanitha waku uthi na mbere ta uria we ukwenda Ngai. Baba witu, ona tukihoyagira utungata wa kanitha uyu, tugigucokagiria ngatho ni tondu wa haria tukinyite, ona haria hangi tuguthie ni moko-ini maku Ngai. Utungata wothe uria gutungatwo guku 2024 ithe witu wa iguru, twakuhoya utukurie spiritually, utukurie na miena yothe Baba iria tukubatara gukura, ni tondu wi Ngai na wi Ngai mwihokeku. Tukiririkana kanitha witu thiini wa diocese ithe witu wa iguru, tukiririkana bishop witu Ngai, twika wa kumuonekera na kumwika wega ihinda ta riri,
nigetha ũtungata ũrĩa wothe aigĩte mbere mwaka-inĩ ũyũ baba ũtuĩke wa gwĩkĩka. Tũkĩririkana ona arĩa angĩ othe maratungata marĩ rungu rwake, marĩ archdeacons, marĩ atungatĩri, marĩ area deans, baba witũ othe nĩ harĩ we, ona arĩa angĩ othe tarĩ leaders, captains, ithe witũ wa igũrũ, evangelist ona Kristiano othe, nĩ tũkwenda kwĩrehe harĩ we baba nigetha tũthiĩ na mbere tũgĩtungataga kũringana na wendi waku. Tũkĩririkana kanitha witũ wa St. Mark's Mũkũi Mwathani gatagatĩ ka makanitha mangĩ, twagĩkũhoya ũtũrathime na ũtwĩke wega. Ririkana area dean wa gĩikaro gĩkĩ, area dean Grace Mwathani, mũririkane no ririkane family yake, ona ũririkane ithe witũ wa igũrũ mahoya marĩa makũreheire magĩkũhoya nigetha ũmahingĩrie. Twakũhoya ithe witũ wa igũrũ we ũcemanagia na mabataro maitũ, ona ũcemanie na mabataro mao, na nĩ tũkũhoya ona igũrũ rĩa ũtungata wa gĩikaro gĩkĩ, baba witũ mũhe hinya ona mũhe ũhoti wa gũthiĩ na mbere, mũnyitĩrĩre mĩena yothe Ngai baba witũ, na nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ ũndũ wa hinya ona nĩ ũndũ wa ngumo ya rĩtwa rĩaku. Ona arĩa angĩ othe maratungata kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ona arĩa angĩ maratungata me departmental heads, arĩa angĩ maratungata marĩ athuri a kanitha, arĩa angĩ othe maratungata o area ĩrĩa mũndũ aratungata, ona arĩa makoragwo me intercessors makirĩte kũu thĩinĩ wa congregation nigetha kanitha waku ũrũgame. Twagĩkũhoya ithe witũ wa igũrũ ũthi nao na mbere ũkĩmonekagĩra, ona arĩa angĩ othe manyitĩrĩire, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ gũkũ kanitha ũyũ nĩ kũrĩ na iheo nyingĩ ũheanĩte Ngai. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ nao makoragwo makirĩte kũu studio magĩtungata, nĩ kũrĩ makoragwo magĩthaka kĩnanda, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ makoragwo ithe witũ wa igũrũ magĩthaka drum set, ona mawĩra mangĩ maingĩ tũtangĩhota gũtarĩria Ngai. Baba witũ tũhe hinya mwerũ nigetha tũhote kuma naguo haha, nĩ tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota gũthiĩ. Twagĩkũhoya ũrathime kanitha ũyũ wothe Ngai, ona ũcoke warahũre arĩa angĩ ũkwenda kwarahũra ihinda rĩrĩ Ngai, nigetha marute wĩra waku, nigetha ũtuĩke wa kũgomana ithe witũ wa igũrũ. Ririkana ona kwaya itũ, ririkana ona praise team ĩno Ngai ĩrũgamĩte haha ĩrũgamaga o kiumia. Twakũhoya ona ũmahe hinya ona ũmahe ũhoti Ngai, nigetha mahote gũtungata ta ũrĩa ũrabatara gũtungatwo ihinda ta rĩrĩ Mwathani. We worship you and we give you all the glory and honor, nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Ngai. Twakũhoya mũthamaki ũrĩ tha, wĩtĩkĩre gũtũririkana na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega, nĩ tondũ ona marĩa tũcũthagĩrĩria tũkona ta tarĩ possible gwĩkĩka. To you everything is possible. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai ũkũremaga, na nĩ ũndũ wa ũguo marĩa mothe tũkũreheire, ona marĩa tũrona ta marĩ maritũ mũno ithuĩ, ithe witũ wa igũrũ nĩ tũĩ nĩ ũhotaga. Twagĩkũhoya ũtũhotere ona thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Tũrenda gũkũnengera president witũ ithe witũ wa igũrũ, mũnyinyi wake ona arĩa angĩ othe worotete makorwo marĩ rungu rwao Ngai. Baba witũ twakũhoya ũmateithie nigetha merekerie bũrũri witũ na kũrĩa ũkwenda we Ngai, na nĩ tũĩ atĩ ithe witũ wa igũrũ ũrĩ ho, ona mũcayo nĩ ũgũthira Ngai, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe baba marĩkĩkaga ithe witũ nĩ megũtuĩka magũtũfavor, na nĩ tũrĩhotaga kũmeka ithe witũ wa igũrũ. Twagĩkũhoya ithe witũ wa igũrũ kũrĩa kũritũhĩte no ũgũthi na mbere ũgĩtũhũthagĩria, nĩ tondũ we nĩ ũhotaga, na nĩkĩo nĩ tũkwenda gũtiganĩria mbunge ciothe moko-inĩ maku Ngai kũrĩa icemanagia, magĩcemania ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twakũhoya maririkane ona mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ũrĩa wĩ thĩ mũno Mwathani, nĩ tondũ ithuothe tũrĩ aku. Twakũhoya ũthi na mbere ũgĩtwĩkaga wega Ngai, na area iria tũngĩkorwo tũtigwetete nĩ kũriganĩrwo kana kwaga kũmenya, we ithe witũ wa igũrũ nĩ ũĩ. Twagĩkũhoya ũtũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota gũtũiguĩrĩra tha, na watũiguĩrĩra tha ũgeka ũndũ. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkũhoya ũririkane mĩciĩ itũ kũu kũrĩ na moritũ, nĩ tũĩ kũrĩ na family itigĩtwo nĩ andũ ao Ngai. Baba witũ maracakaya ihinda rĩrĩ tũrakena tukiuga nĩ tũrũgĩte mwako na nĩ tũthiĩte na mbere. Ithe witũ wa igũrũ mau mothe no mawĩko maku. Ithe witũ wa igũrũ twakũhoya ũmaririkane onao, ũmanyitĩrĩre, ũmahe comfort ĩrĩa marabatara ihinda ta rĩrĩ kũu mĩciĩ-inĩ, ona tũkĩririkanaga itũũra ritũ kũu gwa Kĩmotho ithe witũ wa igũrũ arĩkĩtie kũhurũka, matuge no ũtugi waku.
ona tukiririkana ona muciĩ ũcio ũngĩ tũgweteirwo thĩinĩ wa itũũra ritũ, ririkana ona muciĩ ũcio Ngai, tukiririkana ona kũu Nyathũ na Ngai, kũu kũrĩ na maithori maingĩ mũno nĩ tondũ bamĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩa. Ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe wonaga hitho-inĩ, na we nĩwe ũĩ, nĩ tũĩ nĩ ũĩ Ngai, na twakũhoya ũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩyo ihinda ta rĩrĩ, ona arĩa angĩ Mwathani matũrigicĩirie mahuana o ta ũguo Ngai, Baba witũ nĩ tũrenda kũmatega kũrĩ we. Mahoya maya tũkũhoya Ngai, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai, harĩa kiugo gĩaku kĩaiguĩka andũ aku nĩ magarũraga Mwathani mĩkĩre ya maũndũ, kiugo gĩaku kĩaiguĩka andũ aku nĩ mahonokaga, kiugo gĩaku kĩaiguĩka andũ aku nĩ mahonaga, kiugo gĩaku kĩaiguĩka andũ aku nĩ mathiaga kũnene. Twagĩkũhoya ũtũhingũre matũ nĩgetha ndungata yaku ĩkĩaria kiugo gĩaku ũmũthĩ, ithe witũ gĩtonye thĩinĩ wa ngoro citũ ona gĩthece ta itimũ, nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo nĩ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũrĩa rwe Mwathani witũ nĩ twahoya. Macio mothe twaku tucoke kurĩkĩrĩria mahoya macio na ihoya rĩa mũtheru Krististom twĩ hamwe ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mbere, tondũ nyũmba ya Ngai nĩ ya mahoya. Rĩu no tũgĩthiĩ na mbere kũhoya tũmwĩra tũkĩrĩkĩtie, nako kahinda gaka nĩko tũkũhe secretary agĩtũmenyithie matangatho marĩa tũkĩrĩ namo. Nĩ mũthenya ũngĩ tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana no tũkorwo tũrĩ na mũndũ ũngĩkorwo acerete, ũngĩkorwo ndũthoma na ithuĩ ũrũgame o harĩa ũrĩ. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue tũiganĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area D na PCC kiumia kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ wa 2024. Ona arĩa maratwĩrorera, ona inyuĩ nĩ tũmũnyitĩte ũgeni, mũthiĩ na mbere na gũtũ support. Maũndũ marĩa tũrĩ namo mahana ta ũũ: senior citizen magakorwo na gĩthomo gũkũ Jumatano kwambĩrĩria thaa 4. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu wa ihiga rĩa mũcatha rĩrĩa tũheanaga kiumia. Gĩthomo gĩa Gĩthũngũ twaheirwo 5,450. Gĩkuyu service makĩheana 10,640. Ciothe ciaturanĩrwo igĩũka 16,090. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Wilson Ndung'u. Kuma PCC nĩ tũramenyithio nĩ gũkorwo na training ya andũ arĩa mekwenda kũoparĩtaga studio, na mũndũ ũngĩkorwo na wendi wa ũhoro ũcio eyandĩkithie na Moses Ngigĩ kana mũthuri o wothe wa kanitha. Aramithi mbere ite ya mweri 11
athuri othe nĩ marario magoka kanitha-inĩ nĩguo magĩe na fellowship kwambĩrĩria thaa 11:30, na nĩ maracoka magatũmenyithia nĩ gũgakorwo na conference ya athuri othe mũthenya wa Sunday mweri 21 mweri-inĩ ũyũ kwambĩrĩria thaa 7 kũrĩa Karura Kanyũngũ Primary School. Kuma cell group ciothe nĩ magacemania rũciũ itũra rĩa Jerusalem kũu kwĩ macakaya kwa Samuel Kimotho kwambĩrĩria thaa 9. Mothers Union nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na fellowship mũthenya wa Wednesday gũkũ kanitha-inĩ, na magacoka magatũmenyithia kiumia kĩmbere itũ nĩguo gũgakorwo na ithurano cia Mothers Union. East Africa Revival Fellowship ĩrĩ kuo ũmũthĩ kũrĩa ACK St. Mark's Ndũrarua. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo mahana toũ: kuma Kirangari Vocational Training Center nĩ maratũria nĩ marathiĩ na mbere na kuoya andũ arĩa mangĩenda gũthomera wĩra wa moko, na nĩ mawĩra maingĩ mandĩkĩtwo haha kinya marĩhi. Mũndũ ũngĩkorwo na bata na ũngĩkorwo wĩna mwana ũrĩkĩtie cukuru na no ende kũmũtwara no anyone nĩguo ndĩmũhe kĩmenyithia gĩkĩ, na no tũgũgĩkĩra harĩa notice board-inĩ. Kuma Kabete Dairy nĩ maramenyithania atĩ ng'ombe nĩ cigathecwo, ng'ombe, mbũri na ngũrũwe nĩ ũndũ wa mũrimũ wa foot and mouth, na gũgathecanwo kuma rũciũ mweri 8 kinya Jumaa mweri 12 itũra rĩa Gathiga, Kĩbikũ, Kaburi, Kĩhingo na Karura Kanyũngũ, na marĩhi nĩ ciringi 200. Imenyithia cia ikuũ: famĩlĩ ya James Gathu nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Hana Wanjirũ Gathu kĩrĩa kĩonekanire mweri 1. Famĩlĩ maracemania hakuhĩ na St. Joseph Catholic Church nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko marĩa magakorwo kaburi-inĩ ya Mwĩmuto mweri 12 ũyũ wa January. Ũmũthĩ nĩ megũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya. Famĩlĩ ya Simon Njũgũna Gĩthegi kana wa Jona nĩ maratũmenyithia ikuũ cia Peris Jerry Njoroge, Susan Jerry Njoroge na Mark Simon Njũgũna na Edward Bogwa Njoroge thutha wa mũtino wa mwaki. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao thaa 8 kwao nĩ Kaboca. Mathiko nĩ Juma mweri 13 kanitha-inĩ wa St. Paul ACK Nyathũna. Famĩlĩ ya Stephen Wainaina Mũnga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Samuel Kimotho Wainaina nĩ wa itũra rĩa Jerusalem, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine na magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Famĩlĩ ya Robert Mũciri Thĩndĩu nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Robert Mũciri Thĩndĩu kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira. Andũ maracemania kwao mũciĩ Mũiri njĩra ya Gathiga kwambĩrĩria thaa 11 kũharĩria mathiko. Gĩkuũ gĩkĩ kĩronekanire mũthenya wa ira na nĩ tũrĩmenyithio mũthenya wa mathiko. Tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Haha ndĩna marũa ma Yvonne Mũrugi Ng'ang'a na ndĩna thaa yonekire gũkũ kanitha-inĩ. Ĩngĩkorwo ĩ yaku no ũnyone. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Precious Secretary nĩ gũtũmenyithia maũndũ. Thengiũ mũno. Nĩgetha arĩa makĩina gĩcunjĩ gĩa 10 magĩgĩũka tũkĩinithagio nĩ kwaya wega
na tukigeria gukihiuha nigetha tukihoerwo ni Area Dean aria mena gicunji gia 10. Hau hangi no ha senior citizen tugagicamanio aramithi uria tucamanagia. Ngai amurathime. Karibuni aria mena taithi. Mwathani, ithuĩ na indo iria ciothe tukoragwo nacio ikoragwo irĩ ciaku, no ũtũnengerete nĩgetha tũtuĩke aramati. Kĩo tũgũgũcokeria ngatho tondũ ũramati-inĩ ũcio Mwathani nĩ kũgĩte na maciaro, na nĩkĩo andũ aya aku marũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩkĩ moka gũgũtĩĩa na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10. Aya marũgamĩte haha Ngai na arĩa marehaga gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 online, othe nĩ tũkwenda kũmanengerana tha-inĩ ciaku, nĩgetha we mũrĩithi mwega ũĩ kũrathima, we ũĩ gũtheremia, we ũĩ kũingĩhia, ona ũcokaga ũkagitĩra. Mwathani, ũmeke ũguo nĩ twagũthaitha. Ũmahingũrĩre ndirica cia irathimo, Ngai ũmarathime na irathimo nyingĩ, irathimo cia thayũ, irathimo cia gĩkeno, irathimo cia ũgima wa mĩĩrĩ, irathimo cia mĩciĩ na thayũ, ona irathimo cia ciana Ngai cingĩarĩrio na ciigue. Reke Mwathani iheu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ithe witũ wa matu-inĩ mũhothi ũyũ marehe ũtuĩke igongona rĩkũmarĩrĩria. Kĩgongona gĩkĩ kĩarie maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na ũmatũre Ngai makenagio nĩwe. Thengio nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia mĩhuko-inĩ yao, twakĩarĩria gũtherema. Ithe witũ wa matu-inĩ kĩhane mbegũ ĩgwĩte tĩri-inĩ mũnoru ĩciare maita igana, nĩgetha nao meonagĩre umithio Mwathani, matikanathĩne na matikanage kĩgongona kĩa ũthingu tondũ we nĩwe ũrĩmaheaga. Kĩmarathime rĩu magĩcoka cikaro-inĩ ciao Ngai, ũreke ndirica cia matu nĩ ikorwo irĩ hingũre, no marathime o nginya magege. Matuge Ngai tondũ nĩwe gũtugana, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Acio magĩikara thĩ, ũrĩa ũroka kũngania ihiga nake oke. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ndetwo ũguo nderwo nĩ ngũngane nguoya ihiga na hamarĩtwa ndicenjetie, njĩtagwo ũguo mũnjũĩ Wilson Ndung'u wa Mũirũrĩ, na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ ti wa gũcomplain, ĩra ũcio ũngĩ mwaka ũyũ ti wa gũcomplain. Mwaka ũyũ nĩ kuongererwo hinya nĩ Ngai nĩguo tũthiĩ na kĩ na mbere. Nĩ tũkĩrĩ na project ĩyo ya Mũcatha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega, nĩ tondũ twambĩte kĩ mũthingi. Gĩtiguo ĩ, gĩtũ ti ũyũ ũguo, na nĩkĩo Sunday twĩkaga atĩa, tuoyaga ihiga.
iro cio ngi Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu niĩ ngwenda mũgĩũka tũikie ihiga rĩakwa nĩ ndaikia nĩrĩo rĩu mũke nĩguo tũrĩkie wĩra ũcio tũkĩinaga rwĩmbo nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu arĩa matiũĩ gũtiganĩria manjia rũgendo matitiganagĩria arĩa matiũĩ gũtiganĩria mambia rũgendo matitiganagĩria aya mahana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ aya mahana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take theru nĩ ciĩko ciao. Wow, aya matitiganagĩria na matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ĩni hana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Rĩu nako kahinda gaka nĩ kahinda ga kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa kwenda tũigue thĩinĩ wa mabuku maitũ ma nyĩmbo rũrũ rwerũ 42 rũu rũkũrũ 34. Tũtongoretio nĩ kwaya tũrũgame.
Mwathani twahoya ũtũigue, waki waku tũrehere. Mwathani, rĩrĩa mwaki waku woka thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ gũcina ũcinaga maragara mothe ma ũru, maragara mothe ma wĩhia, nĩgetha ũtheri waku ũgatũtherera tũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ũkarĩu Mwathani, nĩgetha tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ ũtũtherere na ũtheri waku, weherie nduma yothe mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ tũgwetereire, ona rĩu aria na ithuĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku, kĩrĩa arĩ o kĩo tũgĩtũũragia mũndũ muoyo, na kĩrĩa kĩ hinya witũ, ona kĩrĩa kĩ ũhonokio witũ, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. God is good and all the time. Yeah, that is great. Ndĩmwĩrĩga mwaka ũcio ũngĩ, no nĩ ndacokeria Mwathani ngatho nĩ kũnjĩtĩkĩria ndĩmuone mwaka-inĩ ũyũ, na ngacokeria Ngai ngatho mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa kũreka nyingĩre mwaka wa 2024 ndĩna ũira wa ũhonokio. Nĩ ndĩrakenio nĩ Mwathani nĩ ahonoketie, nĩ anjikarĩtie na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro ona gĩkeno kĩnene gĩa gũtũũrania nake. Na nĩ ngũgĩcokeria Mwathani ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũhe rũciinĩ rũrũ rwega rũrĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Sunday ya mbere ya mwaka wa 2024, tondũ to mũhaka kũrĩa aingĩ marendete kuona na matinawona, kũrĩa angĩ mokĩrire ona matiramenya kana nĩ Juma kana nĩ kiumia, no Ngai nĩ mwega tondũ we nĩ ũrekũrana na nĩ ũretaũkwo na nĩ ũramenya ũmũthĩ nĩ Sunday na nĩ ũramenya ũmũthĩ nĩ mweri 7 wa Januari. Macio mothe githĩ ti Ngai ũgĩkĩte. Tũkiuge atĩa o tiga twĩrire Mwathani nĩ agĩrĩire na tũmũtĩe na tũmwambararie tondũ wa wĩhokeku wake. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ mwaka ũngĩ mwerũ twĩnaguo. Mwaka ũcio ũrathirire wothe nĩ ũrathirire tũgĩthomaga thimu icio ciothe tũrakorirwo tũgĩthoma, na twĩna thimu itũ rĩu ningĩ ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩgũtũtwara mwaka mũgima, na mũgĩũka Sunday nĩ mũgakora bana ĩyo ĩnjurie tondũ ĩyo wabici gwakwa. Na thimu itũ ya Januari nĩ ũhoro wa kwaga kũinũka moko matheri. Tũhoe Mwathani tũtikainũke moko matheri. Kũinũka moko matheri ti ũndũ mwega, no kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩtũma mũndũ ainũke moko matheri, na no wega tũhoe Mwathani nĩgetha tũtikainũkio moko matheri. Ndĩrenda mũigue rwĩmbo rwĩ haha itanahunjia tondũ nĩ rwega na nĩ rũkuĩte thimu itũ ya mweri ũyũ, na nĩ njũĩ no tũkũrathimwo, na andũ arĩa mendete kũina nĩ njũĩ nĩ marũinaga na nĩ marũĩ, na ona ndarũhũra nĩ mũkũmenya nĩ rwao. Ndehoka nĩ rũkũina. Nĩ mũrarũigua? Na ndũigana kũhũndũra ihoya rĩakwa, kĩgeranio kĩa Labani ndĩmũhĩtũku. Nĩ wega tondũ ndũigana gũthengerio ũtugi waku. Nĩ mũrĩ mwaigua rwĩmbo rũu rũinĩtwo nũ? Naomi Karanja. Ĩyo nĩyo thimu itũ ya mweri ũyũ, atĩ tiga Ngai wa baba akoretwo hamwe naniĩ gũkũ kwa Labani ingĩinũka moko matheri, tondũ acenjanĩtie kĩrathimo maita 10, no he handũ Ngai wa baba
atanamũreka akinye. Bwana asifiwe. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Jakubu na Labani. Ithuothe nĩ tũĩ Jakubu arĩ mũriũ wao. Haya, ni Bible study. Jakubu arĩ mũriũ wao. Yeah? Jakubu arĩ mũriũ wao. Atĩ wa Esau mwathani. Jakubu arĩ mũriũ wa Isaka, na nĩ arĩ na mũrũ wa nyina wetagwo Esau. Na Jakubu na Esau maarĩ ciana cia mahatha. Na Jakubu arĩ mũndũ warĩ wara mũingĩ mũno tondũ nĩwe warĩ mũnyinyi. Na Jakubu mena nyina, atumia mwathani arogocwo, atumia Jakubu mena nyina magĩthakĩra mũndũ wĩtagwo Isaka karata hĩndĩ ĩrĩa Isaka etanire nĩgetha arathimane. Jakubu akĩhenio, Jakubu mena nyina magĩthondeka mũbango, na Jakubu akĩhumbwo karũa ka ng'ondu tondũ nĩ tũgathomaga nĩgetha athiĩ agatwarĩre ithe tũirio twega nĩgetha ithe amũrathime. Gũtikĩrĩ ũndũ tondũ Isaka nĩ akĩũrĩte maitho, ũguo nĩ kuonania we wonaga ndũkanoe maitho for granted tondũ nĩ kĩndũ kĩa goro. Korwo Isaac ndakoretwo ũrĩte maitho, ndangĩahenirio nĩ Rebeka na mũrũwe. Atumia mwathani agocwo na atumia Ngai atũteithie tondũ mehia marĩa manene mũno matũmire mũndũ ũyũ wĩtagwo Jakubu akora pati nene nĩ nyina wacangĩire, tondũ we nĩwe wamũcoreire akĩmwĩra mũrũ wa nyũkwa Isaka nĩ athire kũrĩa werũ-inĩ nĩgetha athiĩ akamathe. No gũkũ tondũ kwĩna indo cia thoguo, reke tũthĩnje kori kamwe ngũhumbe rũa nĩgetha ũthiĩ ũkĩnungaga nyamũ, tondũ Esau aikarĩte mũtitũ nginya anungaga o nyamũ. Tũrĩa tugaga atĩ Mathai manungaga kĩ? Manungaga ng'ombe nĩ gũtũrania na kĩ? Nĩ gũtũrania na ng'ombe. Na kũndũ ũguo, ona rĩrĩa Isaka ageragia kuga nĩ ndĩraigua mũgambo nĩ wa Jakubu, no mũnungo na mwĩrĩ nĩ ciaũ? Nĩ cia Esau. Gũgĩkĩgĩa na karũgano karĩa gathiĩrĩrĩire, na finally nĩ ũndũ wa thĩna wa kwaga maitho, Isaka akĩrathima Jakubu. Na Jakubu Esau agĩcoka gũkona gũtuĩka no amĩkĩte mistake ya kwendia ũrigithathi wake, agĩkora kĩrathimo nĩ gĩthirire. Na rĩrĩa ageragia kũũria Mwathani, kaĩ baba ũgĩkoragwo na kĩrathimo oro kĩmwe tu? Akĩrwo kĩrathimo nĩ ndathimanire nakĩo, no ũhoro weka atĩa? No ũhoro wa thira. Rĩu kumagia hau andũ aya githĩ matiagĩtuĩka thũ? Jakubu kagũrũ ndeithia, o nyina ũyũ nowe mũcori. Rĩu uma gũkũ nĩgetha ũthiĩ kwa mũrũ wa maitũ ũrĩa wĩtagwo Labani, nĩgetha ũgaikare kuo ũrĩre mũrũ wa nyũkwa, tondũ rĩu no akũguĩme nginya akũnine, tondũ nĩ ũrekete, nĩ ũmũtunyĩte kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩake. No gĩkũũ nĩ kĩega mũno tondũ kiugaga njĩka na njĩka itirĩ marũrũ. Jakubu nĩwe ũcio o kwa Labani agĩthiĩ agĩtũũra kuo, agĩtuo mũndũ wa kũrĩithia, na akĩheo wĩra mũritũ mũno. Ndagũthiĩ starehe-inĩ, egũthiĩ wĩra-inĩ wa kũrĩithia, wa gũkĩrĩma ngoro nĩ kwarĩmagwo, tondũ ndangĩagĩthire kũu aikare oro ũguo. Rũgano rũrũ rũgagĩthiĩrĩrĩra rĩrĩa aikarire kuo, akĩona kairĩtu kega getagwo Recho, akĩenda kairĩtu gaka na tiko karĩ kairigithathi, akĩrwo nĩ mama we Labani, ndirĩ na thĩna, no ũtungata nĩ mĩaka mũgwa. Ũthoni ũyũ warĩ wa goro, mĩaka mũgwanja wĩ ngombo kwa mũndũ nĩ ũndũ wa mũtumia. Agĩkiuga kairĩtu tondũ nĩ ndĩkendire rĩ, kairĩtu nĩ gũgĩka atĩa? Njamba wĩtungumanie. Na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo yarutaga wĩra na kĩo nĩgetha ĩconvince Labani atĩ no ĩhote kũiga mwarĩ, koguo no mũhaka ĩngĩerutanĩirie mũno mũno na ĩrute wĩra mũingĩ mũno nĩgetha finally anengerwo mũtumia. No kageri karĩa ũgeranagĩra nako ta maka nĩ ũkagererwo. Mũthenya wa kĩhiko ũgĩkinya, mĩaka mũgwanja yathira, tradition cia hĩndĩ ĩyo ndikĩũĩ ũrĩa ciakĩhanaga, tondũ ndanĩirwo kairĩtu mũthenya, atwarĩirwo kairĩtu nyũmba kũrĩ ũtukũ, nake agĩkorwo nĩ mũhinge maitho ma ngoro, ndaiguire mũgambo ti wa Rakeli,
aiguire mugambo no arakeri ndamenyire mugambo ni wau ni waria akihutia akigua no mundu wina nyama akimenya muhikie haha akihiuhiria rũcinĩ kwaroka gũkĩa akiona nduma muthenya akirora akiona gacici gaka niĩ tiko karatũmĩte ndute wĩra tondũ twĩragwo mũndũ wĩtagwo rĩa nĩ arĩ na kĩ na maitho macici no Rachel yarĩ nyarari ya mũirĩtu mamawe ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũmenyerera akĩmũhũra cenga agĩthiĩ akĩũria mamawe kwani imekuaje ndĩrarutĩte wĩra mĩaka 7 ũnengere Rachel no rĩu nĩ wakĩhenia wanengere wakĩnengererea nĩ ngũruta mĩaka ĩngĩ ĩni tondũ tradition yoigaga mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ndangĩhika mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi ndangĩhika mbere ya ũrĩa mũkũrũ koguo rĩu gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire njamba mĩaka ĩngĩ 7 ĩno nĩ nyũmũ mĩaka 7 rũcinĩ gũkĩire gũtukire no kairĩtu no arakona harĩa arĩa aramenya karĩa noko karatũma ndungate kĩ nĩ mũĩ Rachel agũrirwo na mĩaka 14 ta imagine mĩaka 14 rĩ mũndũ akoragwo ahikĩte waingĩra kĩhiko-inĩ no gaciara mwana tiguo Ngai angĩkũrathima mwana wa mĩaka 14 kĩrathi kĩrĩkũ either form 1 kana 8 gweterera kũu kwarĩ kũnene mĩaka 14 wetereire tu o nĩgetha ũkanengerwo kĩrĩa wendaga Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku ĩ tondũ finally rĩ nĩ akĩhikirie atumia erĩ ona atarĩ na mũbango wa kũhikia kĩ atumia erĩ no mehia marĩa twĩhagia rĩmwe nĩ matũrũmagĩrĩra tondũ mehia marĩa mehĩtio nĩ Jakubu ona anengerwo Rachel Ngai athire ona mbere kũmũrĩhia Rachel nĩwe ũcio ndekũgĩa ciana Lea ciake iroira ta mbura airĩtu a wĩra hĩtũka nao makagĩa mahu magaciara ciana no ũrĩa mũthaka Ngai akĩmũhingana tondũ no mũhaka Ngai akũgererie handũ nginya discipline nginya rĩrĩa ũgetĩkĩra kwĩmenya ũmenye mũbango wa Ngai ũcoke mũbango-inĩ wa Ngai but finally tondũ Ngai nĩ watha nyingĩ akĩmũrathima na haha nĩho hatũmire Jakubu akorwo na ihĩĩ 10 na cigana ihĩĩ 12 tondũ nĩ agĩciarĩirwo nĩ Lea agĩciarĩrwo nĩ airĩtu akĩa wĩra Ngai arotũiguĩra tha na finally agĩgĩciara na Rachel ũrĩa endete na agĩthiĩ na mbere gũtungata na ũhoro ũyũ warĩ mũritũ mũno no Ngai no mwĩhokeku tondũ no amũrathimire agĩkĩgĩa na ndũũru cia ng'ombe na cia mbũri no ũndũ ũrĩa mũnene kĩrĩko kĩrĩa marĩaga na Labani gũtirĩ gĩakinyanagĩra marĩkanĩra mũcara nĩ 10,000 mũico gĩkinya akagũthwo 8,000 Labani agethiĩra na ndekũmaka na nĩ mamawe kĩrĩa gĩkũrĩaga ũmenye kĩrĩ oro hau ũguo ũikarĩte no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ thutha wa mũndũ ũyũ wĩtagwo Jakubu kũgerera maũndũ-inĩ maya mothe na moritũ maya mothe agĩkĩgĩa ciana na akĩgĩa atumia akĩgĩa mbũri akĩgĩa ng'ombe agĩkĩona mũndũ ndatũraga kwene ona andũ arĩa maheagwo wako tene gĩkũyũ-inĩ rĩ githĩ mũndũ ndakĩrĩ handũ akinyaga rĩu agakĩenda kumagara nĩgetha agĩthiĩ na kũu ũguo agakĩgĩa na indo ciake noguo mũtũrĩre watariĩ ona ihinda rĩu na akĩenda kuma nĩgetha athiĩ akĩũngania indo ciake ciothe atumia mbũri ciana ngamĩra na ndigiri ciothe akĩũmba nĩgetha athiĩ o nyarari ĩno rĩ yatuĩkire mehia yagĩthiĩ yaiya ngai cia ithe nĩ mũronai nĩwe yo o ĩno nyende nĩyo yathiĩ yaiya ngai cia ithe yahũra ndigiri-inĩ matandĩko-inĩ marĩa ĩikarĩire and the story continues Jakubu nĩwe ũcio nĩ arũmĩrĩrwo nĩ Labani nĩ ũndũ wa ruo rwa kwaga ngai ciake tondũ ngai ciake nĩ ciĩkire atĩa nĩ ciirwo no ũhoro ũrĩa wama Jakubu ndarĩ part ya ngai kũiywo na nĩkĩo amũragia atĩrĩrĩ nĩ ihĩtia rĩrĩkũ ngũhĩtĩirie tondũ korwo Jakubu nĩoĩ atĩ Rebeka nĩ ekũiyĩte angĩkorwo nĩoĩ Rachel nĩ ekũiyĩte ndangĩerire Labani amahũre tero kana itoguo angĩoigire ithuĩ tũtingĩka atĩa
tutingeia no Jakubu akimwira uka utonye indo-ini ciakwa nigetha wicaririe indo ciaku iria ngiiyite ngai ciaku iria njiite na kaundu kaya gaka gatiakiri gathaka muno na kari karitu muno no intention ya mundu wetagwo Labani yari okuoha Jakubu nigetha thie na mbere na gwika atia na kumutungata na kiria kingi aciarirwo uhiu uria wothe Jakubu athukumite kwa Labani na iretu yothe athukumite kwa Labani othe mangiacokire kwa Labani thogora wa kuriha ngai ciake kana tiguo koguo finally Jakubu angiainukire kwa Labani ahana uri okite nena hasara nene ya gutuangwo miaka 20 utuire utungataga mundu nduri mutumia nduri ciana nduri ndoru cia ng'ombe nduri ndoru cia mburi na nduri na afya ya guthie kurima ringi ona gukiambiriria from the scratch ungiari wira munene muno but God is so faithful tondu ni arowereire mundu witagwo Jakubu na nikio madam uyu akeina rwimbo ruru ni ndirwendete muno ndirambiriirie kuruina ni ndirambirie kuruina ni undu wa thimu ya ira no ni ndirwendete ati tiga ngai wa baba akoretwo hamwe nani guku kwa Labani ingioima moko matheri tondu ajenjaneirie kirathimo maita 10 no he handu ngai atanamureke atia atanamureka akinye haria ngai agiriria kinye ri ni kurimbo Jakubu ta muici tondu korwo niwe wari na ngai ici kungiari thina munene muno no ngai akihatura Jakubu nigetha Jakubu oime niguo athie akambiririe muturire ungi ena maundu manene ena ciana ena atumia ena ndoru acoke kuria kwao oimite na muririkane kuria aracoka ti kuhuthu tondu arathie gukora thu ingi etagwo Esau na nituthomaga tukerwo riria atanyire guthie ambire kugaya ndoru cia ng'ombe na cia mburi na ngamera nigetha itongorie ithie kwi mundu wetagwo Esau ire ta ithaithana riake kana igongona ria kumuthaitha nigetha atuike wa gwika atia wa gwitikirika tondu gutingiari kuhuthu no ngai ni mwega Esau ni akoretwo ahoreretio ni ngai na ngai agicoka kumuiguira tha na akimwitikira korwo ngai wa baba ndakoretwo hamwe na ithui haria turi umuthi tiho tungikinyite haria turugamite umuthi tiho tungiri ni kuri na Labani aingi muno tusemanitie nao muturire-ini na rimwe ni matuhinyiriirie muno miaka 7 miaka 14 miaka 20 na matirenda guturekia kwi Labani umwe uthamakaga guku thi witagwo Saitani na aturaga aturumagirira agatuhe cievaro andu magatura mehia-ini riria tuiga tuthie tukahana no turagucio kwi maundu maratugucia tukaga kuona wega wa ngai no ni ngwenda ithuothe turirikane muthenya wa umuthi ati gutire kirathimo gitari thogora wakio nigetha mundu wetagwo Jakubu akarathimwo ni arutire thogora nigetha akinya hau akinyite ngai amurathime tondu ti Labani wa murathimire hatire handu tuiguaga Labani mamawe na ni mwe mamawe wa mundu uri bata kana ithuothe tutie a mama na riria turakurire generation ino nyingi guku twakurire tukiragwo ria mundu agirwo ni gutia mama wao ti tondu mama wanyu angirakara no ethwe mukonyo ndiwe wethwa mukonyo niki guthiaga itha wa mbugua mukonyo wethwa niki gwathiaga haya tugacoka tukerwo gikuo kiari fani ati ungigia muraro no mama guo ngika atia ungiurutaini na kuguo mama wa mundu ni wa mutiite muno no tecirie uhoro wa mama guo cio ati nowe ukunyariraga ndiwe kana mundu witagwo Jakubu ni akomire muthenya uguo muturire-ini wake akiririria gucoka guthi kuona mama wao ni undu wa karuo karia ekite atia karuo karia amugereirie no riri ona agereire ruo ruu ruothe ri kirathimo ndagire gukiona rwimbo ruru korwo ni twaruthikangiriria he andu uga atiri atumia ndi nao na ciana ndi nao ona mahiu ndi nao tondu ngai wakwa
nĩ anjiguaga. No nĩgetha tũtikainũke moko matheri-rĩ, nĩkĩ tũrabatara gwĩka? Nĩgetha tũtikainũke moko matheri-rĩ, nĩ tũrabatara tũheo ngoro nene ya gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Korwo Jakubu ndarĩ na ngoro nene ya gũkirĩrĩria, ndangĩakinyire harĩa akinyire. Nĩgetha tũhote gũkinya harĩa tũrakinya-rĩ, no mũhaka tũgĩe na wendo. Tondũ wendo nĩ ũnyamarania. Tondũ nĩ wanyamaririe mũndũ wetagwo Jakubu mĩaka 10 mĩaka 14. Nĩgetha tũkinyĩre kĩrathimo, no mũhaka twendane. Tondũ Ngai nĩ arabatara twendane ithuĩ na tũcoke twende Ngai, nĩgetha nake Ngai ũyũ athiĩ agĩtũhingũragĩra mĩrango. Ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũkinyĩre kĩrathimo, no mũhaka twathĩke. Korwo Jakubu ndathĩkĩire Labani, githĩ ti gũkĩingatwo angĩaingatirwo kwa Labani? No anga angĩakĩonire mũirĩtu wa kũhikia? Nĩ kũngĩahotekekire hihi akĩgĩe na ũtonga ũcio mũnene mũno agĩire naguo? No nĩ tondũ wa wathĩki wake, Ngai akĩmũhe grace ya gwathĩka, ona akĩhinyagĩrĩrio akĩhoya Ngai aheo ngoro ya gũkirĩrĩria, aheo ngoro ya kũmenda, aheo ngoro ya gwathĩka. Ngai ũyũ agĩũka akĩmũrathima na akĩmũtuga na akĩmwĩka wega. Bwana asifiwe. Ũhoro-inĩ witũ wa gwĩtĩkia, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkanoima moko matheri thĩiniĩ wa ũtungata ũrĩa tũtungataga Ngai naguo, no mũhaka tũtungate ithuĩ twambe twĩrege. Nĩgetha ithuĩ twambe twĩige harĩa thĩ, twĩnyihie, nĩgetha Ngai ambarare thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ. No mũhaka twambe tũmene maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũngai, nĩgetha tũhote kwenda Ngai, nĩgetha nake Ngai athiĩ agĩtũhingũraga, agĩtwambaragia kuma level ĩmwe nginya level ĩrĩa ĩngĩ. No mũhaka tũkirĩrĩrie, tondũ gatagatĩ ka haha tũrĩ na igũrũ rĩrĩa tũthiaga, tondũ tũrĩthiaga na wĩtĩkio, rĩtihana thĩ ĩno tuonaga na maitho. No mũhaka tũkirĩrĩrie. Tũgũkirĩrĩria nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, Labani egũgĩũka na no egũtũhinyĩrĩria na no egũtũteng'eria. Labani egũgĩũka na ndegũtũheka freedom ga gũcomoka oro rĩmwe tume tũthiĩte. Koguo no mũhaka tũgĩe na ũhoro wa gũkirĩrĩria, na no mũhaka tũgĩe na ngoro ya thayũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Labani akinyĩrire Jakubu, Jakubu ndahiũhirie kĩongo. Ithenya rĩa kũhiũhia kĩongo amũririe, mahĩtia makwa awarĩ nĩ marĩkũ? Ndũgĩũke tu ũcarie, nĩgetha wona mehia niĩ nĩ ndĩharĩirie gũkua kĩ? Nĩ ndĩharĩirie. Tondũ definitely akiuga gũcario, nĩ arĩ na confidence atĩ we nĩ mwĩhokeku mbere ya Ngai, na nĩ mwĩhokeku ona kũrĩ mamawe. Ithuĩ no twĩtĩkĩrie Ngai rĩu oke atũcarie Januari-inĩ ĩno. No ũkorwo wĩna confidence ta ĩrĩa yarĩ na Jakubu werire mamawe, ũka ũcarie mĩrigo-inĩ yakwa, nĩgetha kĩrĩa gĩ gĩaku kĩoneka, matua marĩa ũkwenda gũtua nĩ mokũnduĩra. Ũmũthĩ tondũ Mwathani nĩ arenda gũtũcaria-rĩ, tondũ Mwathani nĩ arenda kururia ngoro citũ-rĩ, no tũrũgamie ngamĩra citũ, twĩre Mwathani tonya mĩtandĩko-inĩ ĩno ya ngamĩra ici twĩ nacio, nĩgetha ũcarie, ururie, ũrute kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Bwana asifiwe. No tũkorwo twĩ honest mbere ya Ngai, atĩ no tũrũgame na Ngai, tuge tiga Ngai ũyũ akoretwo arĩ hamwe naniĩ, haha nginyĩte tiho ingĩkinyĩte. Ũmũthĩ nĩkĩĩ Mwathani angĩtũcukĩra? Labani endaga gũcukĩra Jakubu ngai ciake, no Ngai agĩkorwo arũgamĩte na Jakubu. Korwo mũthĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ no ende gũgũcuka-rĩ, Ngai no arũgame hamwe nawe. Ngai no agirie kĩndũ gĩkĩ kĩraigĩrĩrwo igũrũ gĩaku kĩonekane thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. Kuma rĩrĩa watuĩkire mũkristiano mĩaka ĩrĩa yothe ũtuĩkĩte mũkristiano-rĩ, nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma Ngai akwambararie ta ũrĩa ambararirie Jakubu? Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai akũrũĩrĩre ta ũrĩa Ngai arũĩrĩire Jakubu? Tiga Ngai wa baba akoretwo hamwe naniĩ, gũkũ kwa Labani ingĩoima moko matheri. Tiga Ngai wa baba akoretwo hamwe naniĩ, mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndĩratũũra na wa gwakwa mũciĩ, ingĩrĩ gũkua ngoro, ingĩrĩ kũũrwo nĩ hinya, no Ngai wa baba nĩ akoretwo hamwe naniĩ. Kĩrathimo gĩoka gĩacenjanio, Ngai agakwambararia,
ugaikara iguru ria mathina tondu ni kuri Ngai wikaga maundu manene no maundu maya matironeka kuri andu aria mataranyiha nigetha Ngai ambarare tondu no muhaka ithue tunyihe nigetha nake Ngai ambarare iguru ria miturire itu no muhaka twirege nigetha nake Ngai ahote kuruta wira theinie witu umuthi ungigio ni kihutiritho ndungihota kwiruta kana toguo no muhaka ucarie mundu wa guka gwika atia wa mundu gukuruta na nikio onaga tene ndombaga ni ciathirire tene ndomba ni ciatunyariraga muno tondu haria wathie kuhitukira ndomba rithoka ugathinda wikite o huha nigetha ndomba iki atia tondu ngihota kwihuha na rikorwo twamenya ati tutingihota gwituria nigetha twire Ngai ukari mwathani utuhuhe na rikorwo twamenya ati tutingihota gwituririo honokio nigetha twire Ngai iru uka ututuririe na undu wa roho waku na rikorwo tuhota kumenya ati tutingithie rugendo ruru twithwika tondu ni kuri thu ya maroho maitu iria tuoheire njira-ini nigetha twire Ngai we unyitaga ndwiro koinanga we unagaga miguo koinanga no kahundura ukari unyunangire miguo no hundure nigetha hote gutwarana nawe nigetha ngie na kiuga kiria kingi gukenia na nigetha riria nguthie o ngithiaga ndwike igongona ringitikirika mbere yaku na ngenagie ngukenagie muturire-ini uria wothe ngutura Ngai wa baba witu ni ehariirie gutwarana na ithue angikorwo ithue ni twihariirie gutwarana nake Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu ucio niwe Ngai witu na arikorwo umuthi no umwite Ngai waku no rugame nake nigetha ona riria wathira muiyuro-ini wa mai ukamenyaga ati uratonya muiyuro-ini wa mai no Ngai waku e hamwe nawe koguo mai ma matigukurindania Bwana asifiwe ni uragerera mwaki-ini uyu no Ngai wa baba ni akoretwo hamwe nawe koguo ndukuma wina nguraro tondu ni kuri na kigongona kiraria iguru ria muturire waku mwaka-ini uyu turaingira wa 2024 urenda gwikana atia na Ngai uyu urenda gutura wi mundu urite kana ni ukwenda gukinya ihinda ria kuga ni nguoha mirigo njoke ni njikarite ihinda rinene muno ni ngurarite muno ni ndihite muno ino no ukorwo tiga Jakubu ehitie kwa ndangiatwikire ngombo kwa Labani miaka 20 tondu kuria kwa Isaka no kwari na ki no kwari na indo no kwari na migunda no kwari na ng'ombe na mundu wetwo Esau no akurire kuona Ngai akimurathima no turirikane ati mehia maria twihagia nimo matumaga tumagario tugathi gutwika ngombo na tugatura tusafaga tondu mehia ni maciaraga mangiaga kumenyererwo na maciaraga ki maciaraga gikuo na maciaraga ruo na maciaraga kuherithio na maciaraga kuhinyiririo na rimwe tugaikara muturire wa andu matari na kirigiriro na andu mataremenya gwiraga andu agithomo gia githungu rucini ira hwaini ni ndira ngoro yakwa ni iracaire muno na nguciaria mwiruragira news ni muronire muiritu urari TV-ini uretagwo Wahu ni muiritu ti muthaka angikorwo reco ahanaga uguo ri niki kingiagirie Jakubu ikare kwene miaka 14 muiritu urahenia muriko uguo ukona ni mundu no thina uria munene muno urari na mutumia uyu ni gukorwo eno uthaka wa na iguru no thiini ahana mbirira ni mubuthu tondu ciiko iria areka ni ciiko na nie no thure muno ngaigua thi othe kameme-ini ati muiritu uyu hindi yo nguite kana mutumia uyu ni atumia aria maratura makomborete tunyumba na gukuno nio mathia kwiendia na guku guothe tondu na riu arakwira no maciaro make ni thoko irarehire nduma thoko irate thoko ya Giteri mundu areka atia arorwo ni muoyo ona hindi yo wi muko mundu ni aconokage muku ta makori ungiconoka tondu uria andu makoragwo magutite na magagutambura tutihoe Ngai nigetha tutige kugia no thigemu wa na iguru no korwo no tuhingurirwo kamurango katinie herio hanini uguo andu no more and you know ono ngitura wehithaga ndungihitha miaka yothe kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Numbers chapter number 23 and verse 23 yugaga your sin you find you out at one time mehia maku muthenya umwe no makanirira na no makaria
ikana mehia matianaria mundu imagarite oguo muthuri we ni agathie gukuira kwene tunyumba njiguaga cigitwo tunyumba twa kuhungura twa tutumia ona Biblia ndimetaga atumia by the way imetaga tutumia tondu ni andu matari na dignity mundu agakuira kuo thoni icio cia kugirwo kou ni family yaku aria makugiraga mama iguaga kuru ndetekirio ndimuhure ko kiimba ni kiiguaga ruo uyu ndareka ariuke ndimuhure acoke akue ringi ni uria njiguithetie ruo mehia maria wekaga tunyumba tuu uhunguraga Ngai ni akuonaga atamaka muthenya umwe ni agakwanika muthenya varigisi na andu moigage na kai no turekaga atia na kai no turoigaga ugekeremia uguo ukoiga wathie na ikuru ngari ikagia na accident njira ya Mombatha tukaiguaga mundu ima bathi-ini ria guire ya guthi Mombatha ri list ya andu aria makuire ri me mosa riri ona ewe list-ini iriku no ithuĩ gũkũ tũĩ ũrorire kũ na rĩngĩ rĩ niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ njũragio gũtirĩ mũndũ ũngĩgakuĩra ikĩro-inĩ icio angĩonja eroragĩre amenyage mũcara wake mũcara wa mehia no tondũ tini Ngai no magĩkaga atĩa nĩgetha ũkamba ũgaconorithio ũkaigua harĩa magomani-inĩ ma njĩra ũgaconorithio ũkanyũrũrio nĩgetha andũ angĩ arĩa mahana tawe makeruta nawe nigetha mangĩigua mũgambo na wa Ngai na maconorwo nĩ gĩko gĩkĩ na ũmagarũrũke nigetha makagaya muoyo wa tene na tene Ngai wa baba no aikaranie hamwe nawe tondũ Ngai wa baba no akorwo ekuo no age gũikarania nawe Jakubu akiuga tiga Ngai wa baba akoretwo hamwe naniĩ gũkũ kwa Labani ingĩinũka moko matheri njenjanĩirio kĩrathimo maita 10 no he handũ Ngai wa baba atanandĩka nginye Ngai wa baba nĩ arenda gũtwĩka wega Ngai wa baba nĩ arenda gũtuohora ũkombo-inĩ ũyũ wa Labani Ngai wa baba nĩ arenda gũtũrathima Ngai wa baba nĩ arenda gũtũtheremia no wakĩenda kũinũka moko matheri rĩ ndũkũrio nĩ mũndũ tondũ njĩra ũndũ mũhũthũ wa gũtũma ũikare moko-inĩ matheri ũinũke moko matheri no gũikara ũthamaki-inĩ wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo na waikara ũthamaki-inĩ wa mwĩrĩ na wĩgaragarie wega tondũ mũcara waku no kuo geka atĩa no guo kaheo na kũu Ngai wa baba nĩ egũgwĩtĩkĩria na ũikare kuo tondũ ti mũici ndangĩkũgĩra kĩa hinya Ngai arotũiguĩra tha nigetha tuge mwaka-inĩ ũyũ ndikwenda kũinũka moko matheri financially nĩ ndĩrahoya Ngai ahe financial breakthrough mwaka-inĩ ũyũ nĩ ndĩrahoya Ngai ahe a family breakthrough mwaka-inĩ ũyũ nĩ ndĩrahoya Ngai ona he breakthrough thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ndutaga mwaka-inĩ ũyũ nĩ ndĩrahoya Ngai ona bũrũri witũ kũgĩe na breakthrough nigetha tũtikae kũinũka moko matheri ona kanitha wa Ngai tũheo breakthrough nigetha andũ mende Ngai na mamenye Ngai na mahonokio nĩ Ngai tondũ ũguo nĩguo mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mũthenya wa ũmũthĩ no ine ta Jakubu atĩ tiga Ngai wa baba akoretwo hamwe naniĩ gũkũ kwa Labani nĩ ingĩinũka moko matheri na mũtumia ũyũ oigaga atĩrĩrĩ atĩ Labani rĩ nĩ mũkonogamu nĩ mũndũ nĩ ngundi njirũ ndangĩgunĩra kĩ ndangĩgunĩra mũndũ na ithuĩ twaga gũikara wendo-inĩ wa Ngai ũthamaki-inĩ wa nduma tuta experience huo ungumu mkonogamu ũrĩa ũtarĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩega ũngiuma na ithuĩ twĩtũrĩre twĩna thĩna na tũtũrĩre twĩna ruo na tũkaga gũkainũkia kĩndũ mũndũ ũyũ ona atũra kwa Labani na inũkire na ũtonga rekei twĩrirĩrie gũikara thĩinĩ wa Ngai kwĩna moritũ kwĩna mathĩna na ithuĩ tũtikainũka kĩ tũtikainũka moko matheri tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga gwĩka maũndũ marĩa tũtangĩhota gũtarĩria Ngai aratũrathima na ndũru cia ng'ombe na cia mbũri Ngai aratũrathima na ngamĩra na ndigiri Ngai aratũrathima na ciana Ngai aratũrathima na gĩkeno Ngai aratũrathima na wendo mũnene uga ĩra mwaka ũyũ ndirauma moko matheri mwaka ũyũ nĩ wakwa wa kwĩgwatĩra kĩrĩa itarĩ ndakorwo ndĩ nakĩo mwaka ũyũ nĩ wakwa wa gũpromotwo from one level to the other mwaka ũyũ nĩ wakwa wa gũkũrwo kũrĩa ngoretwo ndĩ muohe Ngai nĩ aroka gũtuananga nigetha ithuĩ tumĩre tũrĩ ahotani
tukoimira ta Jakubu tumetwo thutha nĩ ndũũru cia mĩhĩrĩga yothe tukĩrahaga wega wa Ngai tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Rekei twĩgwatĩre. It is your portion, kĩrathimo kĩa Ngai. Gũtherema is your portion tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũreka maũndũ manene. Waragĩrie ngoro yaku rũcinĩ ũmĩre ndiroima kĩ, ona kana nĩ kĩbarũa ũrathiĩ, aragĩria ngoro yaku ndiroima moko matheri. Tũgĩe na wĩtĩkio mũnene tũrĩa rĩmwe ũnicharenjaga na ndanaria ũhoro ũyũ rĩngĩ. Wathuri maikaraga Moi Avenue na buraci cia rangi, kana off late harĩa haitũ rwaka roundabout hatũraga andũ mena kĩ, mena iciko cia mũthanga, mokagĩra na wĩtĩkio atĩ nĩ gũgũka rori ĩrenda kũ off-roadwo nĩgetha mathiĩ maka off-road. Tũhoe Ngai twĩnyitĩre wĩtĩkio wa maũndũ manene atĩ woimagara rũcinĩ kĩbarũa kĩu ũthiaga wĩrage Ngai ndirainũka itarĩ na mũgate. Tondũ Ngai nĩ ũheanaga na nĩ ũndugaga na nĩ ũrĩnjĩkaga wega. Tiga Ngai wa baba akoretwo hamwe nani kwaramba ningĩinũka moko matheri, no tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku ndainũka ndĩ mũtongu. Ngai amũrathime. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, na tondũ Mwathani nĩ watũrathimĩte na tũtigĩũkaga nyũmba ya Ngai moko matheri, o toguo tũtekuma ũguo mwaka ũyũ, rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrehe mũhothi ũrĩa Ngai atũrathimĩte naruo, tũgĩtongorio nĩ kwaya nyĩmbo-inĩ citũ 321 321 na rwa tene nĩ 255 255. Tũrũgame tũrehe mĩhothi tũkĩinaga rwĩmbo rũu.
muciĩ ũcio mũthaka nĩkuo twendaga tũgakinya ithe witũ, na nĩrĩo ihoya ritũ. Na makĩria hĩndĩ ĩno tũrambĩrĩria mwaka ũyũ mwerũ, Mwathani tũtongorie. Nĩkĩo tuoka na ngatho ciumĩte ngoro-inĩ citũ, tũkĩmenya indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciaku Mwathani. Ithuĩ no gũtũhe ũtũhete nĩgetha tũramate Mwathani, na nĩkĩo twakũrehera Ngai wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Rathima moko mothe matambũrũka Ngai, ithe witũ, namo matikanage rĩrĩa mũndũ e mũtũrĩre-inĩ ũyũ ithe witũ. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũrona nĩ ahinyĩrĩkĩte Ngai, we mũheani onake mũikũrũkĩrie nĩgetha ũmũrathime. Ici ikĩruta wĩra waku Ngai, iroruta wĩra waku wagĩrĩire Ngai, na ũhoro waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere, na kanitha waku ũrũgame wega Mwathani. Ithe witũ weka ũguo, ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na twaha ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Tutanarĩkia nĩ ngwenda kuga mũthenya wa Friday nĩ twarĩ na mũcemanio, nĩ twarĩ na kĩama gĩa kanitha, na rĩrĩa tũreciragia njĩra ĩmwe ya kwenda kwarahũra matũũra maitũ, nĩ tũraiguithanĩirie o mweri rita rĩmwe nĩ tũrĩthiaga cell group ĩmwe tũgakorwo na gĩthomo kuo mathaa ma afternoon, na tũrĩthiaga Sunday ya kerĩ ya mweri, na Sunday ya mweri ũyũ ĩragwĩrĩire andũ a Nazarethi. Maroigire atĩ o nĩo me ICU, kwoguo rĩu twambe tũtigane nacio me HDU tũgĩthiĩ Nazarethi. Kwoguo Sunday afternoon ithuothe tũgathiĩ Nazarethi, na nĩ tũratigĩire andũ a Nazarethi nĩgetha macagũre kũrĩa mekwenda tũgathiĩ, mũciĩ ũmwe kũrĩa tũgathiĩ nĩgetha tũgĩe na gĩthomo. Na andũ aya angĩ othe a matũũra maya mangĩ gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie gũka. Kĩndũ kĩmwe, gũtikagĩe mũndũ gwĩtigĩra atĩ nĩ tũgũka gwaku ũgũtũhe kĩ. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrenda, tũrenda gũka kũu tũthome tũcoke twĩke atĩa. Kwoguo gũtirĩ rugagwo cai kai ndĩrĩ na mũnjigue wega, ona ongoo wĩ mũtana atĩa, please ũikare na ũtana waku. Mũndũ aikare na ũtana wake, tũtirĩ rugaga cai nĩgetha ithuothe tũhũthanĩrie kĩ, tũhũthanĩrie mũrigo. Wa kerĩ, kwĩ mũndũ wendaga gwake gũthio no gũtirĩ space ya gũikara. Ũkaigua biũ biũ, niĩ no nyende mahoya maya moke gwakwa no ndirĩ na kĩ, na kũndũ gwa gũikara. Angĩkorwo no wende tũke gwaku na gũtirĩ space ya gũikara, tũgatua haha nja gwaku, na tuge twĩ mahoya kwa wa Joramu ũmũthĩ. Kwoguo tũkĩanĩrĩra mahoya tũkanĩrĩra kwa wa Joramu, no ti Judea. Hĩndĩ ĩyo kwa wa Joramu gũgakorwo kwĩ haha nja, nĩgetha mũndũ, na nĩwe ũgakorwo e host witũ, atũ-host wega, tũikare thĩ, nĩwe ũgatwĩraga ikarai thĩ, rũgamai, na ũhoro ũcio ndũngĩkorwo wĩ mũru. Kana itoguo, nĩgetha tũhote at least gũkĩarahũka. Nĩ tũkwambĩrĩria kĩrathi kĩa Bible study. Arĩa mekwenda kũjoin Bible study meyandĩkithie nĩgetha tũcemanie, twaranĩrie, tũmenye Bible study tũrĩmĩthiaga rĩ na tũrĩmĩthiaga atĩa. Kwoguo ona twarĩkia service, arĩa othe mena interest ya Bible study, Joramu nĩ mũthuri wa kanitha, nĩgetha tũkĩrĩkanĩre nake. Githĩ hau ti hega? Rĩu tũtanakĩhoya rĩ, tikai twambe tũhoe nĩgetha tũcoke tũgeithanie ngeithi cia mwaka mwerũ nĩguo tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ we ũtũraga wĩ mwĩhokeku, na arĩa othe makwĩhokaga we nĩ ũtwaranaga nao, na arĩa othe makũmathaga nĩ makuonaga, arĩa othe magũkuhagĩrĩria Ngai ona rĩrĩa manatuĩrwo kũninwo nĩ thũ wanarũgama nao. Na ithuĩ tũkwenda gũtuĩka amwe acio makwĩhokaga matarĩ na itherũ, acio makwendaga na makwĩrĩgagĩrĩra matarĩ na mathangania, nĩgetha ona rĩrĩa tũngĩhana nĩ tũgũteng'erio nĩ thũ citũ, Ngai we ũgatũgitagĩra na ũgatwĩka wega. Tũragũtĩa nĩ kũmenya atĩ Ngai tiga ũkoretwo wĩ mwena witũ, nĩ tũngĩrĩ kũhotwo.
tukwenda kuruta wira tocio warutirwo ni Jakubu ati tiga Ngai wa baba akoretwo hamwe na ithuĩ na ithuĩ Mwathani nĩ tũngĩthirĩte no nĩ tũgũgũtĩana tũgakwambararia tondũ wa wĩhokeku waku wĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ twaũtega tha-inĩ ciaku nĩgetha ũtwarane na ithuĩ ũtũmenyerere tũgitĩre tũrĩithie tũhithe na Ngai ũtũrute gũkwenda ũtũrute gũgwĩtigĩra na ũcoke ũtũkũũre kuma maũndũ-inĩ marĩa magiragia wega waku ikaranie hamwe na ithuĩ tũrathime na ũtũcenjie etha tũhanane na ũrĩa gwĩtwo gwitũ gũtariĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ inyuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ roriai ngoro cianyu igũrũ. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega rĩu tondũ ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ njũĩ matiũkĩte kanitha mandĩ koguo matierirwo happy new year nĩ acio maikaranagia nao koguo rĩu ngwenda at least ũgeithie andũ erĩ kana atatũ ũmere happy new year na ũmere mwaka ũyũ ndirainũka moko matheri ũyũ ndikuma ũguo ona Ngai wĩ wa hau ndũkuma ũguo. Gwĩciria rĩu nĩ hega githĩ ndwakĩra andũ atano happy new year na mwaka no mwĩthĩ ndũrĩ ũrakũra rĩu mahĩtia ithuĩ tũtinakĩona mũndũ wa gũtũgeithia hũma no twakĩiganĩra rĩu mũndũ ũcio wa mũgeithia kindly mũhoyagĩre na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ rĩrĩa warũgama na mũndũ ndũĩ kĩrĩa wamũrigĩrĩria na no ũkorwo mũndũ ũcio auma mũthinĩkanu nowe warũgama nake Ngai eka atĩa na tondũ nĩ tũmenyerete kwĩra andũ nĩ tũrũgamĩte nawe kai tũtige kũhenania tũtuĩke sincere mwaka ũrĩkũ wĩre ngoro yaku nĩ ngwenda gũtuĩka sincere nĩ ngwenda kwĩhokeka mwaka-inĩ ũyũ nĩgetha hotage kũhoera andũ acio angĩ acio ndawicĩra mwaka mwerũ mwega na tũngĩhoyanagĩra rĩ tũrĩhanaga ta ũrĩa nderi cinyitanagĩrĩra nakĩ nderi rũhuho rwaneneha ihingaga mathagu nĩgetha itikae gwĩka atĩa itikae kũgũa rekei na ithuĩ twĩkĩre mathagu tũnyitanĩrĩre. Ngai aromũrathima na mwĩke wega ndamwĩhokera inyuothe mwaka mwerũ mwega wĩna ũhotani na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene rekei twĩgwatĩre na rĩu twĩgwatĩre the power of the tongue hinya wa rũrĩmĩ tũtiroima Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you mũno nĩgetha tũkĩrĩkie service thĩinĩ wa nyĩmbo citũ cia kũinĩra Ngai rwĩmbo 304 ici njerũ rũrĩa rwa tene nĩ 236 rũrũ rwerũ 304 rũrũ rwa tene 236 nĩruo tũkuma naruo tũgĩtongoretio nĩ kwaya itũ.